Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ tũragwĩtĩra kesha ya kũrũia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wi mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya kũmũgoca na nyĩmbo, kumuhoya. Igwĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba, no tũhithe mũno. Na oroho tukorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, no rĩo kũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi, na harĩa ũhingũrĩirwo karutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria na akĩigua mũgambo ũkũmwarĩria nĩgetha athiaga ake rũthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩ tũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩ tũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigua ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo no ũmwe tu, atĩ nĩ tũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe karavisheni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wothe kundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ Bishop John Githiri.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotanĩire na Ngai witũ ageka maũndũ manene marĩa ona itangĩhota gũtarĩria. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ. Ũtungata ũyũ twetĩkĩrio nĩ Ngai kũingĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani arenda na tũigue tũgĩe na mahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thabarĩ-inĩ, na nĩ tondũ wa andũ arĩa marainũka kwao mĩciĩ gũthiĩ kuona aciari, gũthiĩ gũcerera andũ ao, na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maroima itũra rĩrĩ magathiĩ itũra rĩrĩ rĩngĩ. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria gũkorwo hamwe na inyuĩ, na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ ho thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Itũra rĩrĩ nĩrĩo tũrĩ, nĩ itũra rĩa Ngai, nĩ itũra rĩendetwo nĩ Ngai. Ngamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa Mwathani, na ngamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ, na ngamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ njũĩ tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai na tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona, no Ngai nĩ egũtũthambia na nĩ egũtũtheria na thakame yake ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩgetha twĩhokerwo wĩra wa kũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe ariũ na aarĩ Ithe witũ, nĩgetha tũhote kwaranĩria, na twaranĩria nĩ tũkwendana. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ, na wĩ Ngai ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twarĩrĩrie tu o kiugo gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe, ihinda rĩrĩa we ũkũharĩrĩirie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũharĩrĩirie, arĩa ũrenda maigue kiugo gĩaku, ona arĩa ũrenda tũcokanĩrie nao, ona arĩa ũrenda tũtwarane nao ihinda rĩrĩ. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũhũthĩrwo nĩwe Ngai witũ, na twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kwarĩrĩrio nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na wĩ Ngai wambararagia andũ arĩa endete. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya gũtongorio nĩwe, na twahoya kũmenyererwo nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩgetha rĩtwa rĩaku itheru rĩtũre ho wĩra-inĩ waku na rĩtũre ho kĩgongona-inĩ gĩaku. Ambanĩrĩria na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ ona meciria maitũ. Twanengerana andũ arĩa othe me thabarĩ-inĩ moko-inĩ maku, arĩa maroimagara, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Ngamatigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani ya barabara-inĩ, na ngamatigithũkania na magongona mothe marutagĩrwo njĩra-inĩ, ngamatigithũkania na mbara ciothe Saitani akoragwo aharĩrĩirie andũ a Ngai. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa me ng'endo cia rĩera-inĩ, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa me ng'endo cia maĩ-inĩ ona cia thĩ ĩno nyũmũ. Othe arĩa maroimagara o ũrĩa mũndũ aroimagara, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũgitĩri ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria kuma ũthamaki-inĩ wake. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthamakĩire,
na nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ya mwanya. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twerirĩria kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, Jehova tũiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi bara ndũĩra mareno. Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Negeretie
ciatho ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Watinda atĩa kũrĩa watinda, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Ithuĩ nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Ngai, ndatinda kũrĩa njetha-inĩ, na ona ũmũthĩ kĩhunjio gĩtinoywo live, no Ngai witũ no mwĩhokeku kũrĩ na tũmaũndũ ũguo. Ona kũingĩra haha rĩ, no kĩama kĩa Ngai na nĩ hinya wa Ngai witũ. Na wĩhokeku wa Ngai witũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. We watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo wega, na nĩ tũtomboririo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 60 nĩho tũthomire ũmũthĩ kũrĩa njatha-inĩ, na twakĩgĩa na kiugo kĩega. Na kũrĩ maũndũ marĩa Ngai egũtwaragĩria twĩ kũu kanitha-inĩ wa njatha-inĩ, na kũrĩ na uge ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa athanĩte. Na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkaraha ũhotani wa Ngai. We harĩ ũrĩ ũhana atĩa na watinda atĩa? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Niĩ ndatinda ũguo. Nĩ tuma tũingĩre gatene hanini, no nĩ wakĩmenya tũmathĩna twa athuri tũrĩa na tũmathĩna twa kĩambĩrĩria kĩũndũ. Njiguaga ta ĩtagwo teething age nĩ ĩrĩ thĩna wayo, na magego moima nĩ momagĩrĩria. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Nĩ tũroigĩte ũmũthĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra, nĩ tũkũgĩa na mahoya. Nĩ nyendaga kũgĩa na mahoya ihinda rĩrĩ rĩa andũ maroimagara mũno, tondũ ndĩna ciana nyingĩ na nĩ Ngai ũhete. Na tondũ nĩ njũĩ kũrĩa andũ magomagĩrwo nĩ maũndũ, na kũrĩa andũ mataririkanaga maũndũ, kũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andirikania ndũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waku ũkiumagara, ngarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ waku. No ririkane ndĩrarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ waku ũkiumagara, ũthiĩ ũgakene na arata, ũthiĩ ũkarĩe na ũkanyue, na ndũgeke ũndũ ũcio wĩna wasiwasi. Okorwo nĩ keki ũrĩage ĩmwe ũkarĩa igĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mendete tũkeki mũno ta Agnes Kĩmani wa gacukari, ũkarĩa keki nyingĩ. Tondũ he mũndũ ũrũgamĩte mwanya-inĩ
nĩ ndĩramenya irio icio itingĩgũthũkĩra, ona kĩrĩa ũngĩrĩa gĩtingĩgũthũkĩra, no kĩrĩa ũngĩnyua no gĩkwĩhie. Ũngĩnyua njohi, no ũngĩkĩnyua iria-rĩ, gũtirĩ kĩndũ iria rĩtingĩgũthũkĩra. Juici ĩtarĩ ndũrũ, to rĩu juici nĩ ciagarũrirwo na igĩtuo ndibei, ndĩngĩgũthũkĩra. Ũguo ũkamenyaga he mũndũ ũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ waku. Na ngĩkwĩra ũndũ ũyũ ndĩwĩkaga ndeithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, ta ũrĩa Ayubu arũgamaga ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ciake, rĩrĩa makoragwo na patĩ na rĩrĩa makoragwo na maruga matiganĩte. Ũguo ngakorwo na niĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ ta ithe wa ciana nyingĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno, na ũgakorwo wĩ mũthaka mũno ũkĩwĩka, tondũ ũrawĩka ũhingie kiugo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kũherethu. Nĩ atĩ ũngĩ mũndũ angĩgĩka tiga kũrĩa na gwĩkenia? Nĩ atĩ ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũcio? Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ mothe me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ngakena mũno ona rĩrĩa ndĩramenya nĩ ũroimagara ũthiĩ ũkarĩe na ũkanyue na ũgakenanĩre na andũ aku, na niĩ ngagĩkũruta ngakwĩra, na wathiĩ-rĩ ũmenyerere nĩ kũrĩ na mĩtego ĩno neno, na mĩtego ĩno neno-rĩ ĩgwatagia andũ kana ĩnyitũkagia andũ rĩrĩa makenete. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo mwĩ karibu sana, nĩ ndona nĩ mũingĩrĩte inyuothe arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte, na ngakenio nĩ ũndũ ũcio mũno, na nĩ ngenire mũno nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makomentire ũhoro wa gĩthomo kĩa ira. Na in fact he mũirĩtu ũmwe ũnjĩrire arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar, anjĩra niĩ ma nĩ ndĩrabangĩte twainĩ twa kũinũka natuo ndakinya airport gũkũ Kenya na kũkũngĩ anga Nairobi thĩinĩ, na rĩu niĩ nĩ ndĩtũtigire tondũ ndikwenda gũkorwo nĩ niĩ ndĩranyitĩrĩra wĩra wa nduma. Na rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ Bishop, ta maka nĩ ndĩragũrĩte na ngarĩha, njoke ndaikara thĩ gũgũthikĩrĩria o ũguo, ngoiga gaka nĩ ka uncle, gaka nĩ ka my brother, gaka rĩu gwĩka atĩa Mwathani? Bwana asifiwe sana. Na twakĩaria mũno, na ndakĩmwĩra tiga gũtuĩka mũndũ wa kũnyitagĩrĩra andũ arĩa aganu. Manyitagĩrĩrwo na kiugo kĩa Ngai na mahoya, no ũngĩmetĩkia ũhoro-inĩ wa irio cia nda no makũgũithie. Na nĩkĩo kuona Jesũ Kristo ndaheanire irio mĩthemba ĩtatũ kũrĩa werũ-inĩ, aheanire irio mĩthemba ĩrĩ cia mwĩrĩ na thakame, na irio cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩtongoria andũ acio thikũ icio ithatũ, na magĩkorwo marĩ andũ agũgĩteithĩka na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ira nĩ tũraririe mũno ũhoro wa mĩtego mĩingĩ tũrĩ o mahoya-inĩ, na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩgetha ngũririkanie. Niĩ ndinoka hau gũthomithia Jesũ aciarirwo rĩ, rĩu we nĩ atĩa ũtoĩ, arabu akũrire atĩa? Nĩ tũĩ, na nĩ tũĩ maũndũ maingĩ mũno, ona mangĩ nĩ tũmenyaga kũrĩa tũrahenio, nĩ tũmenyaga kũrĩa tũrerwo ma. Niĩ ndoka kũnyitĩrĩra ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ndoka kũnyitĩrĩra kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku, tondũ ndingĩenda kĩhĩngwo nĩ ũrĩa mũũru, na ndingĩenda gĩkũbũbanio nĩ ũrĩa mũũru. Rĩrĩa twagĩa na challenge ya thitima na generator na kĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndera Ngai, nĩ thengio, tondũ niĩ na ndigũthiaga kũmera kĩrĩa ndĩnakĩo na kĩrĩa itarĩ. Ngũthiaga kũhunjia kiugo gĩaku, na nĩ ngwĩharĩirie, we nĩwe ũtekwĩharĩirie kũhunjio. Otherwise ko nĩ ũkwendaga kũhunjio rĩ, thitima itingĩrora, generator ndĩngĩratũ challenge, internet ndĩngĩrarehe warĩ mwarĩ, ũguo niĩ ndirĩ na problem, niĩ no gũthiĩ toro. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyendaga gũcira na Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai, na nĩ nyendete Ngai wakwa mũno, twaranagĩria nawe nake ũguo twaranagĩria nawe, tũkerana na tũkabangana. Niĩ ndamwanire reke ngagĩkome, tondũ niĩ ndiuma ũhoro wakwa ngũthiaga kũheana, ndiuma rũgano rwakwa ngũthiaga kwaria, ngũthiaga kwaria kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ twathingithio rĩ, thitima, generator, maũndũ, Bwana asifiwe sana, ũgakĩra Ngai nĩ thengio. Na tondũ generator nayo no ĩkĩhũthagĩra tũmaguta tũingĩ kũmĩihũria nĩgetha ĩrurume thikũ 2-3,
na gũkũ gũtirĩ kũragĩa thitima nĩ hakuhĩ ngiri 38 hakuhĩ ngiri 42 hau ũguo kũmĩihũria tondũ ĩna rita nyingĩ ĩgathiĩ thikũ 2-3 na thikũ 3 ũkĩhũthĩra over 40,000 nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwene cio nĩ aciheanaga hunjio rĩ, onawe Ngai arokũrathima na nĩ twĩrutagĩra na rĩngĩ ũgakorwo kũmĩte kũma na wĩra no ũthiaga na mbere. Ũguo niĩ nĩ ngũiganĩrĩte na ngoiga ndathiĩ toro. Ngĩrĩkia kuga ciugo icio rĩ, ndakiona nĩ yakana nĩ yoka wega, maũndũ mothe nĩ stabilize na nĩkĩo ũranyona haha hana ta itoima ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na nĩ wega gũikara tũkĩaranagĩria na inyuĩ, na andũ arĩa maranagĩria nĩ mendaine, ariũ na arĩ ithe witũ, na andũ arĩa maranagĩria matimenanaga. Andũ maranagĩria makeheria differences iria ciĩho na rũgendo rũkahũtha. Na tondũ tũrĩ rũgendo rwa matu-inĩ, ũririkane Christmas nĩ ya gũthira, maũndũ macio mothe nĩ magũkũ thĩ nĩguo ndĩrakwĩrire. No maũndũ ma igũrũ nĩ ngoro yaku na ngwatanĩro ĩrĩa wĩnayo na Ngai, na ngwatanĩro ĩrĩa wĩnayo na Jesu Kristo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na nĩ ndakenio nĩ inyuĩ tondũ nĩ ndona nĩ mwetĩkĩra kũingĩra woro-inĩ na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Na no ngĩonire tũmaũndũ tũingĩ mũno ũmũthĩ na ũmũthĩ no tũheanaga irio, na ngũtũmĩte my secretary Naomi Kamau kũrĩa ngũmũtũmĩte athiĩ atwarĩre andũ irio, na nĩ agĩthire na agĩkinya na matwarĩra kamũtu, na Ngai witũ arokĩgocwo. Ithuĩ tũtitinda tũkĩanĩrĩra no nĩ tugaga twarĩkia ũndũ ũcio tondũ ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie. Ti wega kwĩyanĩka ũheanire mĩtu ĩigana, niĩ ndihotaga, na arĩa mahotaga no grace ũndũ ũcio. No nĩ wega nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnjĩrĩte ũhoro wa kũhitha ũrĩa wothe ũreka, na ti wega kuonania mũndũ ũyũ nĩ mũhũtu nĩkĩo ndĩramũteithia. Aca, Ngai wakwa ndatari ũguo, no ndĩra-challenge Ngai waku. Ngai wakwa nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ kũrĩa gũgũthiĩtwo nĩ gũthirwo na nĩ kũheanirwo irio wega, na we ndũrahete irio na ndirakũhoete, na tondũ nĩ tũtigarĩrĩirie ũndũ-inĩ ũmwe, hihi gũgĩkinya mweri 30-31 no kũrĩ na andũ megũgĩcererwo, na nĩ ngatho nĩ andũ arĩa mandeheire nguo. Nĩ kũrĩ andũ mandeheire nguo njerũ biũ, na nĩ ineanĩtwo nacio na igakinya kũrĩa ciagĩrĩire, na nĩ kũrĩ ingĩ ndĩrakorire handũ ikĩendio. Andũ aya mendagia nguo cia goro, ndĩrakora moigĩte ici nĩ ciaikara mũno, reke tũcikie sale. Ndĩramera sale nĩ niĩ na ngũcigũra na tũracigũra ciothe, na nĩ nguo cia mbeca nyingĩ na nĩ nguo thaka mũno. Nĩ gakuona ningĩ ĩkĩra njigue ndĩ mwega, tondũ ndũkanaheane kĩndũ nĩgetha wonwo, ndũkanaheane kĩndũ kĩrĩa ũtangĩhũthĩra, heana kĩndũ kĩrĩa ũngĩhũthĩra. Ũguo irio nĩ tũheanire mũthenya wa ũmũthĩ, na nguo nĩ neanire kũrĩa neanire, na Ngai arathime andũ acio nĩ tondũ nao gũciamũkĩra na kwamũkĩra irio, na Ngai amũrathime mũno na Ngai amũtũrie. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno kĩrĩa ndĩrabatara no kamũtu we, o kamũtu, tondũ karĩa gakiuma kuo nĩ gathirire, gegũtigarĩte bado cigana, bado 10 cia ngano na nĩ gagĩthirire. Na nĩ mũtu mũingĩ tondũ nĩ mĩtu pieces igana rĩa 20, ona ũngĩhe mũndũ ũmwe ũcio nĩ andũ igana rĩa 20,
na tũmaguta na gacukari, ũguo nĩ mekũnyua kĩrĩa. Na nĩ ngenire nĩ mbica icio mũndũ meire wĩra ũrĩa mũkũrutaga. God bless you. Wĩra ũyũ tũtirutaga nĩgetha tuonekane, nĩ tũraruta niĩ hakwa, na ndirutaga nĩgetha nyonie andũ nĩ ndĩreka. Nĩ ngũririkana mũtungatĩri wa haha kanitha ũyũ haha itũ wa PCA etagwo Mr. Githiora. Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ ũmomboroicaga andũ. Nĩ akũririkanagia andũ last year nĩ twamaheire mbembe ngunia 5 tũrĩ na Reverend Rachel cia kilo 90 na igĩteithia andũ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo riũa rĩarĩ inene, na ti ũndũ mũngĩtinda mũkĩanĩrĩra, ti ũndũ mũngĩtinda mũgĩkĩra kĩrĩa-inĩ Theophilus TV-inĩ na mangĩ maingĩ. No nĩngenaga ngĩraha ũndũ ũcio ũthengete na ũkahĩtũka. Kũheana nĩ thiri ya mũndũ, na kũrathimana nĩ mũndũ wendaga kũrathimana. Ũguo kũu ndigarĩrĩirie na kũu twarĩtie na arimũ akuo a ciana icio cia ndigwa, ciana cia mathukuru ciĩna mathĩna maingĩ. No ngũka kiumia gĩkĩ gĩtiethira itokĩte, ona gĩtikinya hihi gatagatĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime tondũ niĩ ndikĩrĩ mũgũnda ũngĩ nĩmaga. Thigino ĩyo yaku nĩguo ndatarĩirie mũndũ ũngĩ ngĩona ndana understand na ndananyita. Thigino ĩyo yaku nĩ ĩrĩtwo nĩ ciana cia ndigwa, ĩgathomithia ciana cia ndigwa, ĩkanyitĩrĩra arwaru. Bwana asifiwe sana. Negeka maũndũ na ĩkaruta wĩra wa Ngai. Thigino ĩyo yaku ndũkamĩire. Ũguo rĩrĩa ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10, rĩrĩa ũraruta ciringi ciaku 20, 50, ciringi 10, ciringi 5, tondũ nĩ igongona ũraruta mbere ya Ngai, nĩ rĩamũkĩrĩtwo tondũ nĩ rĩgayanĩtio ũrĩa maandĩko moigĩte, na nĩ igayanĩtwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire kĩgongona-inĩ. Atumia a ndigwa ti arĩa makuithĩtie athuri, atumia a ndigwa a mĩaka 60 arĩa Timotheo warĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa Timotheo 5, acio niĩ nĩ mekaga sure nĩ marĩa kĩgongona-inĩ tondũ nĩ maandĩko. Maandĩko nĩ manjĩrĩte ũkaroraga atumia a ndigwa ti arĩa makuithĩtie athuri, tondũ mũtumia wa ndigwa maandĩko mamũtaraga kuma mĩaka 60. Ũguo angĩkorwo wĩna 40 ũmenye we no ũrio no hike no tũtige, no thiĩ ũciare ciana ingĩ, ũciare kamune na kaminwo na ũhoro ũthire. Bwana asifiwe sana. No mĩaka 60 nĩ haritũ kuma kũrĩa arĩ. Ũguo thigino ĩyo yaku ariũ na arĩ ithe witũ, mĩnoga ĩyo ũranoga, ona tondũ kũrĩ andũ makĩrĩ wĩra-inĩ, menya nĩ ũnogeire ciana cia ndigwa ciĩ mathukuru. Twĩna ciana ciĩ mathukuru, Januari ĩno nĩ tũrĩhaga school fees nyingĩ, na nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩmwe nĩ marĩũka haha mamũgeithie tu, tondũ ti niĩ, nĩ hinya wa Ngai. Na rĩrĩa ũraruta wĩra, ruta wĩra na kĩo, na rĩrĩa ũranjĩra ndũrĩ wĩra nĩ njiguaga ruo mũno, ngamenya hena kana gekũhatĩrĩrĩka, hena mũtumia wa ndigwa kũhatĩrĩrĩka. Nĩkĩo ndĩmũhoyagĩra mawĩra ũguo na ngahoya Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Niĩ na kono mũhotage kũruta 24/7 overtime. Kĩo kĩngĩkorwo gĩkĩro gĩakwa, nĩgetha ũgakĩona mbeca cia gwĩteithia na cia kũruta wĩra wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na mũmenye nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ciana cia ndigwa, kũrĩ atumia a ndigwa, kũrĩ tũnyitagĩrĩra tũkahe mabati magathiĩ magaka, kũrĩ twakagĩra, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai. Na maũndũ macio ngĩigua tũkĩaria nĩ marĩa tũrĩkĩtie, nĩ waigua marĩa tũreka na marĩa tũtarĩkĩtie tũtitindaga tũkiuga, nĩ ngatho tũkoragwo tũgĩcokia. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me roho-inĩ mũno, na nĩ ngatho mũno Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ
mutumia uranjirire atiriri ira ni njui tukwaga kairitu guthomithia kahitukite ni nie kugathomithia mwaka umwe ngera Ngai ni thengio na niwe nguikiria mbeca na ni kuri angi matagutrustaga makoiga mekuriha na paybill ya thukuru na no wega ni ndikona thina bata ni mwana ucio atia athome na undu ucio gakigocerwo Ngai muno na no wega rĩngĩ gwĩka ũrĩa ũraigua ngoro yaku ĩteithĩtio nĩ Ngai. Ũguo tũrĩ musimu-inĩ ũyũ wa andũ gũkorwo makiumagara na andũ gũkorwo magĩthiĩ, mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩ njĩra-inĩ na nĩ njũĩ nĩtũraririe ira na ũndirikanie tũrathomire ha nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ, njarie kĩrathimo tu igũrũ rĩanyu, njarie ũgitĩri tu igũrũ rĩanyu, mwĩ mawĩra-inĩ, mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mũkĩrĩa na mũkĩnyua, mũkiumagara, Ngai witũ akorwo arĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe, na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ na mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩhũthe. No nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrathomire ha mũthenya wa ira na nĩguo nĩngorire comment nyingĩ mũno thĩinĩ wa Facebook yako atesti Facebook ni tiri Facebook eni gona Facebook DJ thĩinĩ wa WhatsApp itimakaga icio nditangĩrora na andũ make appreciate na andũ nĩ mawithdrawĩte na niĩ ndinoiga mũthũkie thigũkũ yanyu, ndiroiga ũguo nĩ kũmũruta ndĩramũrutaga. Nĩ kũrĩ ũrerĩtwo nĩ baba wao ndagakinye mũciĩ mũirĩtu atarĩ na mathandũkũ merĩ ma njohi na nĩ mũhiku. Ndũgoke gũkũ ũtarĩ na mathandũkũ merĩ ma njohi. Thigũkũ yakwa niĩ kwenda mathandũkũ merĩ ma njohi arabu rĩ na nĩ mũhonoku. Rĩu aranjũragia ekũnjũragia atĩ na rĩu niĩ sikwĩra baba atĩ ndinamũcokeria na ndinamwĩra anything, no menyire ngũkira ũguo na njĩra ndathikĩrĩria ngoro yakwa handũ hathiĩ ngarakare kana ngarumwo rĩ, ndũmire ciana ndacira nĩ ngũka thutha, tondũ niĩ rĩ ndingĩthiĩ kũgũra mathandũkũ merĩ ma njohi. Mũthuri wakwa nĩ mũtungatĩri, niĩ ndĩ mũhonoku, njoke njikio kĩgeranio-inĩ gĩa gũthiĩ kũgũra mathandũkũ merĩ ma njohi nĩ mababa wao arenda mathiĩ gũkũ. Ndinakiuga ndoiga nĩ noru niĩ ndinoige gĩthĩnjwo ta njĩrai kana nĩ hagĩrĩire. Andũ a Ngai mũnjĩre tigakorwo nĩ niĩ ndĩrakĩaria ũrĩa gũtarĩ. Ndiramenyete nĩ kĩhunjio gĩgũthikĩrĩrio mũno na gĩkũiyũkio nĩ andũ na njĩra nditũ mũno, no nĩ ndĩramenyaga nĩ kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai kĩaragwo metha-inĩ gĩteithie andũ arĩa Ngai endete. Nĩ kĩohoraga, nĩ gĩtũragia na nĩ kĩmeraga. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩragũrĩire baba witũ mbũri ya gũthĩnja na nĩ mwanake, ũyũ nĩ mwanake mũnyinyi, ndĩragũrĩire baba witũ, nĩ ndona nĩ mwanjĩra nĩ Thaburi 142 kwambĩrĩria 1 nginya 7. Mũnjĩre kana nĩ wega ndigagĩkorwo hihi nĩ niĩ ndĩrahĩtithia andũ a Ngai. Ndĩragũrĩire baba witũ mbũri ya gũthĩnja na ndigũkũhitha Bishop, niĩ ndirarĩ na mbeca icio, no ndĩrona tondũ Ngai nĩ ararekire nyumagare na ngoro ngĩambĩrĩria kuona kanyamũ rĩ, kũrĩa kabũri karĩo mũciĩ. Baba aranjĩra atĩrĩrĩ, mbũri ĩyo wagũra rĩ, ndĩikũrũkagio na maĩ, ĩikũrũkagio na kĩndũ kĩrũrũ. Mbũri yumagaragio na ithandũkũ. Ararigwo hĩ. Baba handũ ha ambe appreciate mbũri, arona kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa ndigĩtie kũgũra. Ndamwĩra baba, mbũri ĩno tondũ nĩ Ngai wandeithia ndagũra rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ ngagũra kĩndũ kĩngĩ, tondũ thaa ici ndingĩhota kũnyitanĩria. Bwana asifiwe sana. Ndiroĩ hena ũhoro, ndiroĩ hena ũhoro, no nĩ ndakĩona hena ũhoro. Haya, ũngĩ nake aranjĩra atĩrĩrĩ,
nĩ mũhonoku na aranjĩra nĩ ngũkũrutĩra wĩra wa ũrĩa ndĩhumbaga nĩgetha wambe wone ndĩu. Mũtumia ũyũ na Ngai akũrathime. Ndĩhumbaga ngoha nginya matũ, nguo ya kwĩhutagia thũng'wa. Atheketie ngoma mbaru ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Nguo ya kwĩhutagia thũng'wa, rĩu nĩ wona nũ ũrakũhe ũhoro. Na nĩ ngũrũmagĩrĩra mũno mwĩna Bishop Lecho. Niĩ ndirĩ mũthutũkanio wa iruka wa ndini, no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai. Ta mathandũkũ ma njohi makĩigwo hau haitũngerwo hoere na gĩtambaya kĩu kaba andũ arĩa matakĩohaga tondũ tũmenyeka na gĩtambaya kĩu na nguo ĩyo ĩhutĩtie thũng'wa. Haiya aranjĩra ndakwĩrwo ũguo ti gũkwĩganĩra nĩ ndĩhumbaga wega, no nĩgetha wambe wone mbica ĩyo onawe ta mĩrore ũnjĩre ũngĩmĩkomentia atĩa mbica ĩyo. Ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩohete matũ, ũguo nĩekĩrĩtwo rũri, nĩekĩrĩtwo rũri, na rũri rũu rwekĩrĩtwo rĩ nĩ rũĩkaine nĩ rwa kĩhonoko. Agacoka athiĩ kwao rĩ akerwo ahoithie mathandũkũ, arathime kĩrĩa gĩothe gĩkũrĩo na kĩrĩa gĩothe gĩkũnyuo, na mathandũkũ ma njohi makaigwo hau. Anjĩra na mĩcuba mĩrũrũ ĩkaigwo hau, no niĩ rĩrĩa itaroĩ rĩ nĩ ndacontributaga. Ta njĩrai nawe hau korwo nĩwe ũngĩmũcokeria atĩa. Bwana asifiwe sana. Anjĩra ũndũ ũcio nĩ ũrahingũrire maitho kũndũ kũraihu mũno, ngakĩgoca Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hangĩoneka andũ erĩ kana atatũ mekũruta ũira moige nĩ ndatigana nĩ ndĩratigire, ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai mahinda marĩ mothe. Mwathani arogocwo. Kenyona kana harĩ ĩngĩ ya kũmakania, tondũ ici ingĩ nĩ ciakwa. Rĩu tũtikũrĩa thigũkũ rĩu, waiga tũnyote mũhunjia, nĩ njamba ici ciakwa cia kũrutwo roko. Waiga tũikare tume ng'ũ, na kũrĩ ũranjĩrire ndona harĩa ũgerete nĩ njohi ũranina mĩciĩ na njohi ndĩngĩthira mĩciĩ. Nĩ kũrĩ ũranjĩrire ũguo. Ndamona kiugo kĩa Ngai rĩ nĩkĩo gĩkũmĩnina niĩ ti niĩ. Ta njokeriai atĩrĩrĩ, nĩ wona mũndũ ũcio, nĩ wona mũtumia ũcio, nginya no kamũiguĩrĩra tha. Na ndakwĩra andarĩirie wega, ndaroigaga ũguo atĩ nĩgetha egane. Arendaga nyingĩrie mbica yake mũtwe-inĩ wakwa, ohete gĩtambaya wega, njũĩ nĩ mũhonoki, nguo ekĩrĩte ndaihu wega ya mabiriri thaka ya white, agacoka akerwo ambararie moko arathime kinywaji. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe ngwĩciria nĩ waikia maitho macio hau, nĩ waikia meciria macio hau na nĩ wamona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe. Na ũyũ nake anjĩrire atĩa, na ũyũ aranjĩra nĩ nguonire na indo nĩ ikinyire. Nĩ wega angĩkorwo nĩ ikinyire. Ngai arokĩgocwo. Ũyũ nake nĩ mũtungatĩri gĩthiora wa PCA haha Gathanje na njĩra received with thanks, Merry Christmas. Na ndamũgeithia kanitha wa Ngai. Hallelujah. Maũndũ macio rĩ nĩmo twĩ namo. Na niĩ rĩ no nĩmo nĩ kũgarũra meciria maku, no kiugo kĩa Ngai no kĩgarũre. No nĩmo nĩ kũgarũra matua marĩa ũtuĩte, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme rĩ Ngai no akũgarũre na eke maũndũ manene. Ona tũngĩhota kũgĩa na andũ atatũ, ana, atano mekũ-withdraw kĩrĩa mekũbangĩte kũhe bamĩrĩ yao, mũmahe iria, mũmahe thubu, mũmahe nyama, maũndũ macio mothe no mega, na maũndũ macio mothe no makũgocerwo Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ njũĩ Ngai arĩ ona gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Ndĩramwĩrĩte nĩ tũkũingĩra twarie ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia, na ndĩrenda ũingĩre na niĩ
thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na nĩ kũrĩ mũndũ ũnjĩrire nĩarakenirio mũno nĩ ibuku rĩu rĩa Nding'ũri, tendaroĩ ku ibuku rĩa Nding'ũri ndamati rĩa Nding'ũri andũ na inyuĩ mwĩ maũndũ cio nake arakenio nĩ ibuku rĩa Nding'ũri taingĩra naniĩ acio na mũndũ ũrangenia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 24 wĩigĩre harĩa kamũra-inĩ ga 16 na tondũ ndikwenda kũmũiga mũno rĩ na ndona nĩ mwandĩka comment cianyu rĩ Ngai amũrathime. Hallelujah. Thĩinĩ wa Isaia 24:24 kwambĩrĩria 16 namba cia gũtara nĩ 837 837 namba cia gũtara na nĩ njũĩ tũrĩ o hamwe na arĩa twĩ hamwe muge ameni nene. Nĩndĩrarĩ nyitithania ibuku rĩrĩ ira ndacoka ndona no ndĩragĩũka ũmũthĩ ndamenya tũkũrĩthoma ũmũthĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩtũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo na kũu ituri-inĩ cia thĩ, na nĩ cia gwĩkĩrĩra andũ arĩa athingu. Ĩndĩ niĩ nguga atĩrĩ, woiyĩia wakwa-ĩ, kaĩ ndĩna haro-ĩ, ĩti-itherũ kaĩ ndĩna haro-ĩ, amu arĩa ng'ũrũ nĩmageranĩte ngero cia ũrĩa ng'ũrũ, makagerana ngero njũru mũno cia ũrĩa ng'ũrũ. Nĩtũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo na kũu ituri-inĩ cia thĩ. Bwana cokia maandĩko macio DJ tiga kũmaruta na aru andũ nĩmendaga gũthoma. Nĩtũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo na kũu ituri-inĩ cia thĩ na cia gwĩkĩrĩra andũ arĩa athingu. Ĩndĩ niĩ nguga atĩrĩ, nĩũrathikĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, woiyĩia wakwa-ĩ, kaĩ ndĩna haro-ĩ, ĩti-itherũ kaĩ ndĩna haro-ĩ, amu arĩa ng'ũrũ nĩmageranĩte ngero cia ũrĩa ng'ũrũ, makagerana ngero njũru mũno cia ũrĩa ng'ũrũ. Ndũgĩtĩkĩre kũgerwo ngero nĩ mũrĩa ng'ũrũ, na arĩagĩra nginya wĩra wa Ngai ng'ũrũ. Ndũgetĩkĩre kũrĩrwo ng'ũrũ nĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũhonokio-inĩ waku. Arĩa ng'ũrũ nĩmageranĩte ngero, ona no magerete ngero ngoro-inĩ cia andũ arĩa athingu. Nĩmageranĩte ngero kanitha-inĩ wa Ngai, na no mareharĩria kũgera ngero, mathiĩ na mbere na kũgera ngero. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arokũririkana na gũtigithũkanie na arĩa ng'ũrũ othe, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekũrĩra ũhonokio waku ng'ũrũ, nĩ kũrĩ andũ megũkũrĩra ng'ũrũ, na nĩ kũrĩ andũ magũtaimĩte gũgũtaima. Nĩ kũrĩ andũ mathingatanĩte nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha matigĩrĩre nĩmakũrũnda thĩ, nĩmakũgũithia. Nĩ kũrĩ andũ mathingatanĩte nawe, na tareke ngwĩre, mũrĩa ng'ũrũ nĩ kĩndũ ũgwati. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ti wega gũthiĩ maruga-inĩ ma andũ arĩa matagĩrĩire, ti wega kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, tondũ nĩ mũikaraga metha ĩmwe nao, na we tondũ wĩ mũhonoku ũgakiuga ũranyua soda,
no ngihitia ume uthie gwiteithia muri ang'uru agagwikirira njohi na agagwikira kawaini na gatawa getagwo mucere niguo njigua agagitwo no ni mukundariria wega getagwo mucere niki tondu muri ang'uru ni akwihithiire ni mundu urakurira ang'uru agagwikirira kawaini kanini gacohi kanini uikarite metha-ini tondu mundu urenda ti mundu urenda gukuhe horo direct na tiwe witirie ni mundu muru no ngikona mundu to cio ragwikwo guo na gukoroga no akorogia kurage tondu ari ang'uru matuthingatite o makano-ini maitu ariu na ari ithe witu mundu wa kuigua ni aigue ni kuri andu manekora hatikaini ya ari ang'uru ona muthiite pate nao mugathiurukiria metha guo mukiuga metha ni igeme yaku iragema na soda ya redi ya Fanta muri ang'uru agokaga gwikirira njohi utekumenya agagwikirira dawa utekumenya tondu ni muri ang'uru na ndarakwendera undu mwega Ngai uyu twitikitie ni agutigithukanie na ari ang'uru ni agutigithukanie na muri ang'uru Ngai witu ni mwihokeku tondu ni mageranite ngero kundu kuingi na ni gwitikania nani andu aria mana hijack na andu aria manaiyo ni muri ang'uru manaikirirwo dawa cia kurevia ciana nyingi cianoragwo ni ari ang'uru magikena nao membasi ciao na kuma gekirirwo dawa ni kuri andu manaruta uira thiini wa bururi wa UK na thiini wa bururi wa Canada ndiagite ciana tainya hoire ati marathire kundu na aratao marekirirwo dawa mwana ucio riu ya ICU no roho uyu araita ucio ni muri ang'uru na ni araganitie na ni mundu mugeri ngero ndari undu atangigwika Ngai witu ni mwihokeku ni kuri angi makoragwo na dawa icio micii mukiruga irio agakaiteria kanini akaroragira mamu wao na baba wao mararia magaikara uguo tondu ni muri ang'uru ni muragani muri ang'uru Ngai arogutigithukania nake Ngai witu arotuiguirira tha Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotuhotanira tondu andu aingi ni mageretwo ngero njuru ni ari ang'uru wi ukihangania na mitu ya misafaci uria ciana ciaku ikuria kuri ungi urahangania na dawa ya gwikira safaci-ini icio nigetha hote kuonera muiriti waku ihinda riega nigetha hote kuonera mwanake waku ihinda riega tondu muri ang'uru ni mageranite ngero uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga na muri ang'uru na aria mariagira kiugo kia Ngai ng'uru ni ugwati munene muno na riria tukuingira uhoro-ini wa riathani ria ndukanoragane ni ugakora maundu mamwe wekiri ukiuraga mundu ngoro kwa Ngai wandikirwo mandara dawa wekirire mundu soda-ini njohi-ini ona korwo ndakuire Ngai witu ni amuhonokirie wandikirwo mandara dawa wanahuhiriria mundu nigetha erigwo uthio mwaganie na kuu wandikirwo mandara iyo a mandara Bwana asifiwe sana tondu ngero njuru kugerana nino yore ang'uru ndiyo kana ariu na rithe witu ni muranyita uria ndiroiga kana ni mukomire na ndiyo kana ni murataukwo na kana ni murona undu ucio menyerera nguo yaku muru na moro wa ithe witu na riu ri he mundu ndirerire undu ndamwera ti ihinda ria kwihoka mundu o wothe ona ti ihinda ria guthia mukawa ugakora ni muihure mukarigana na mundu hawa ikana nake no kamutrust ugatigaga juice yaku na hau ukamberia guthoga thimu
ni ugwikirirwo ndawa ni muria nguru tondu ugerani wa ngero wi iguru muno thiini wa thino ya Ngai uragani wi iguru muno ariu na ithe witu Ngai witu arokuhitha muno na kuhotanire Ngai witu arokuririkana muno Ngai witu aroguthara hari mundu uyu gwitwo muria nguru Ngai akuririkana muno muria nguru niwe uiyaga ngasifu ino yaku ino ngasifu agathi akamihitha thiko ithatu amieragirie na marutagira magongona mutumia agathiririo roho wa bururu ngasifu ino muthuri agathiririo roho wa bururu igacoka igoka igacokio hariwe ukamioya we hure nayo kahinguka maitho ma waganu Ngai witu ni mwihokeku muria nguru ni mugerani ngero Ngai witu ni aritha muria nguru ni mugerani ngero na tondu ni mugukorwo mwi mikawa-ini itiganite ndukehoke mundu ucio next hariwe ndukae kumwihoka we kumagara uthie state ngeni uthie mabururi mageni no uthie matura mageni umenyerere muno ndukae kwihoka nginya ucio kuhostete tokoro ria ararira tigua hana ni hari mundu mwe urahurire thimu aranjira hari arathie no rerathie thiguku aranjira tuhoere rugendo ndamwe kanja rugendo ru aranjuria niki ndamwira kanja rugendo ru na ndiri mundu ungidirera akanja rugendo Bwana asifiwe sana ati ngaje hii kanja tu ndaguthaitha kanja ikara gwaku arajira ni haritu gukanja ni haritu muno ndirakimwira ni sawa Lucini ngorire missed call ta igana rimwe ajira Ngai ndekera kuria ndirathiaga ri ndirerirwo ni ndetekirio thi na ni my best friend no ndigakue Jesu ucio wakwa ngithie nake ndikaingirie Jesu wakwa gwake ndirerirwo ndikaingirie Jesu ucio wakwa gwakwa ndukaingirie Jesu ucio waku gwakwa nduguke no honoki ucio munene gwakwa ukonirwo kauke with condition ekurathi mutuku atino kaba mbeca iciara maundu maciara kirihite maikare na ngimwira ndararihite kwaga kuigua gugutwaraga hathara heto maundu atarakirihite ndikikane tigiti kana niki liria rerirwo guo arero no uroka ni hari ndu kwenda gugikwira ta my friend you are my best friend watu wagoka gwakwa this time loud ndugoke na Jesu ucio waku munene ndiramubatara haiya analikadra mulira maita macio ndamatiga guthie kundu kuu ndaguthaitha kanja thabari iyo akera kionire uria aronire ni kungathiria munabii wa Ngai ndi mwigumagira Ngai aki ministry ondo waku nigukwira ningikwira tiga gwika undu muna ikondo muna gerera handu hana tigo guthura no tori urukaga mwana waku Bwana asifiwe sana apakite
teraiguire athigi na mugongo kwethera ihura ma araruo ni atio. Bwana asifiwe sana. Andu ni magarurukire na andu matiendete Jesu uria we mwendete. We ni we wendete Ngai, nini ni nyendete Ngai. Na tigaga kurutira mundu ira muno, tigaga kurutira mundu ira, tondu mundu ni agarurukaga utoyo na mundu ni akwegekagia. Ye mwana wake wa kiroho tigana nake atire ni ndathire tene. Bwana asifiwe sana. Tajiro fagite thabari woka gucerera bishop wanyu we muthuri kana we mutumia kana mwikapo. We mutumia nyajie gukwira ndukanoke na muthuri guo gwakwa. Ndakwira ndukanoke na muthuri no uthi. We mutumia ukerwo, we muthuri ukerwo. You see, arerirwo life ndugoke na Jesu ucio waku munene okuwaga ndakurituhagira hi ndirakimwira riu ni uhorokire muhe uhoro wi muhe niganagia andu maundu na tondu gukania ngithekaga kwanja ngatheka ndikenaire muno riu madakukania ngiriraga ri ningi ukona tari gukuo kurakuo. Bwana asifiwe sana. Haya madiko maruiga atiriri nituiguite nyimbo ikeinu kwiri borora ino na nyimbo ici iraino ni ngugutariria hanini, ngutariria hihi kana ndige ni ngugutariria. Nyimbo ici ni ciaritio horo wacio ni Amosi. Nyimbo ici ni ciaritio uhoro wacio ni mundu gwitwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na Amosi uria asitaririe nginya iria tuinaga makanitha-ini nyingi itikoragwo cia Ngai, ni ciagarurirwo igitiwo cia muhiriga wa Kaini, andu matekumenya na mategutaukwo. Nikio Isaia, munabii Isaia umuthi arakwariria nyimbo ici ni ukuigua ituri-ini ciothe cia thi riu no inanda na maspika maraigwo guku na kuria kungi. Ngwira maundu mothe me mandiko-ini maraigwo miena yothe na yumaga ruhuho ati ukigira kundu kuu no rwimbo andu igwa rorero iga tutu susu guka chuchu gukwa guka tata pu na icio nicio wonaga andu mainitie ciende muno. Na riu ro mwathani wakwa njakanirie ta wona ruhindu huraga no icio taraigua ici iranirira susu chu nicio inagia ciende ta mumbaruya mwana mberi-ini ciaku mwana mberi-ini ciakurira. Ngai uyu ni Ngai, uyu etagwo Ngai na Ngai ndathakagwo nake. No ruru rwa mwathani wakwa njakaniria tawa riu nduhura nginya ruhi ona ndukinyaga ikinya. No ici ni wikuinia mabega. Hallelujah. Na ni usiyo muno. Ici ni usiyo ora jugari kisenda cia kuikinya ngipo ikikaluwa ya mwathani macimenyeire ko takale choka moni kaherwe bokanyineire rwa Ngai rwa githweri kiuga Ngai arathime kana kau ndi kuria karumenyeire
uguo noguo na ni rwa kugoca. Bwana asifiwe sana. Nituiguite nyimbo ikeinwo na kuu ituri-ini cia thi na cia gwikirira andu aria thingu. Uiguaga rwimbo rukeinwo kirabu rwa Ngai, andu makahonoka othe, no ni ariu ukaigua ikeinwo igakuguciriria wewe mundu muthingu. Ngai tamaka Ngai agocetwo kundu guothe, mwathani wa Isiraeli. Njiguire ni ta ingiruta gitambaya ma tondu ni njiguire kigoco kiria giku kirabu-ini kiu. We ni ugukira we ni tutigukoma hamwe toro umwe wa Joramu. Utaamka. Bwana asifiwe sana. Na nikiona wona inie nyimbo cia kugoca mwathani, kiheo kiria mahetwo ni mabati gukihithaga muno na gukiruirira muno maru-ini, nigetha gitikaiywo ni mucukani. Bwana asifiwe sana. Tondu Saitani ni atengeranagia na kiheo kia nyimbo, tondu rwimbo ni rugucagiriria mundu. Tariu ni turi ngari itagwo moving altar. Amen. Ngari ungithii ukiaragia muriega ngitagwo githire wa nding'uri nduthikagiririo, no wikirite rwimbo ndi uguraga na thutha, onaga nginya haria mbere utanakinya ho andu makiimia matu na makoimira kuona, tondu rwimbo ni ruri hinya waruo. Nongiuga halo halo mwathani arogocwo, ndoka kumwitira Kesha. Utigagwo hau ukiuga Kesha, no ngikira rwimbo Ngai wi mumomori, wana momorera wana raganiria. Andu othe nginya andu aria methoko mokiragio ni rwimbo, ituri-ini ciothe ciothe maokirio ni rwimbo. Na nikio gitumaga wone we ndui rwimbo rwa mwathani wakwa njakanirie tawa. No ici cia guku, ici cia secular nako urowe na niwe ikinya ikinya na kanitha-ini ndungiina ikinya, to kwanja rwa kanitha ni rukorwo rwi ruritu niguo ugaga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Mwendi kumenya ni mwendi gutarwo, no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru. Uguo niguo Sulaimani oigite thiini wa ibuku-ini riake ria thimu. Nituiguite nyimbo ikeinwo na kuu ituri-ini cia thi na cia gwikirira andu aria thingu. Indi nie nguga atiri woiya wakwa i rwimbo ru tondu ruraino ni rwa kuguciriria andu aria thingu mekore hatika-ini ya giterenge kia muria ng'uru. Bwana asifiwe sana. Na nene oigwa ona inyuĩ kwanja ni murutaga uira, inyuĩ Agnes Kimani ni muderi tu murutaga uira muka we rwimbo ni kwaga rwagaga ni ruinagwo, andu ni kwaga magaga rwimbo riu athie kuruina we ni ugucenjia. Bwana asifiwe sana. Rwimbo ni kwaga rwagaga. He mundu mwe watukorire handu na Reverend Lecho, akiuria Reverend Lecho na inyuĩ murega guthie megithi niki na mutungatiri ng'ania ni athia na mathia na mutumia wake na tutuganaga nao kuu irabu-ini na ni mokiraga kuina. Riu ati gitumi mutungatiri onire ni agutunywo mutumia tondu mutumia wake ni wa rwimbo, ni rwimbo rwagaga. Ukareherwo riboti oha oha ugakimenya maundu maingi. Ngai itu ni mwihokeku. Inyuĩ ni mugukira na mureke tuthome kiugo kia Ngai tondu giticenjagia kana gikagaruruka, na gutiri undu withi no kiugo kia Ngai gitaritie. Amen. Ngai itu amurathime. We ono kiri thauti njega, nona rwimbo ruru rwiragwo
niĩ nĩ ngwenda ona ũtakĩrũĩ ndũtumithanagia irago nyitithanĩtie magego no reke ngwĩre gwakinya nĩ rekia wacuka wacuka nĩ ndari yakwa we rĩu wathamagia kanua ta hippopotamus. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, aya nĩ andũ aitũ. Amen. Hallelujah. Ngai amũrathime. Rwarekia wangecio rũĩ ruothe no nginya rũrĩa rũĩkaine mũno nginya nĩ ciana ndũrũĩ. Nĩkĩo tũraiguĩrwo tha woihia wakwa kaĩ ndĩna haro ti-itherũ kaĩ ndĩna haro amu arĩa ng'ũrũ nĩ mageranĩte ngero cia ũrĩa ng'ũrũ makagera na ngero njũru mũno cia ũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo ona nĩ wagĩrĩire wa atĩ na ndũhotaga kũrũmanĩrĩria no rũrohĩtia rwĩkĩrwo thiĩ ũkĩũmaga we ũkoraga nginya atumia itambaya kanitha moiga karigo kaya marenda kũma mwathani kane nako na ndirĩ na ũru na nyĩmbo icio niĩ nĩ kũrutana ndĩrarutana mwathani arogocwo. Tũtiĩkagĩrĩra nyĩmbo cia kũgoca mwathani thaburi na nyĩmbo cia kũguna maroho nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro wa nyĩmbo icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na niĩ rĩ ndirakwĩra ndũgathiĩ kũndũ niĩ nĩ andũ akwa ndĩrohĩgia tondũ kiugo kiugaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Ingĩkorwo ndĩ kĩgera harĩ we rĩ nawe wĩ kĩgera rĩ ndũkĩreke tũnorane nĩgetha tũhote kũhĩgania tũmenye nĩ atĩa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndũkorio na niĩ ndacimenyeire kũ tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai Ngai twarie ma. Radio ici wonaga tũgĩthikĩrĩria FM rĩ nĩ ihũraga nyĩmbo icio na wĩ bafu rĩ ndũngĩkiuma wĩitaga wambe ũthiĩ ũkahorie radio no nginya werũ rĩkĩhĩtũka matũ-inĩ maku no ũkanyita rĩu nũ werũ athiĩ agĩkaga atĩ nĩ ũrĩkũ ũcio werũ arekie Wangeci wacuka ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgakĩigua warĩkia gwĩthamba ũgĩthiĩ kũhoria rĩ rũgathira. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ingĩ njiguaga ndĩ bafu na ndũngĩkiuma bafu atĩ ũthiĩ ũkahorie radio kana ũkĩhorie FM ĩrĩa ĩrakĩhũra rwĩmbo rũu ũgakĩhappen nĩ waigua na ũgakiuga mwathani witũ arogocwo. Nĩkĩo wona tũkĩhoya mahoya ma kũhera tondũ nĩ ũiguire nĩ wonire maũndũ tekũbatiĩ kuona na macio nĩ mũtũthomithagio nĩ Reverend Lecho agatwĩra nĩ mehia tũkahera mehia maitũ. Waganu atwĩraga nĩ ũrĩa ũkoragwo bangĩte gũthiĩ kwagana. Amen. Ũguo tarĩu thaino rĩigua mũndũ ũcio arerirwo atĩa ũira wa mandamũrĩ ndũgathiĩ kũndũ kũu bangĩte gũthiĩ ndateithio nĩ roho wa Ngai ndũkae gũthiĩ nĩguo atĩ nĩ ũgũikara wĩrũnĩre wĩ wiki tiga gũthiĩ. Ndagũthaitha ikara wĩ wiki ũgĩe na ihinda na Ngai waku. Ndakwona ndanatũma taithi no ndĩrakĩmwĩrire atũme rũciũ. Nganagia andũ mehia makora kanitha no rĩu thutha wa andũ ũrĩa macoka mona mũndũ agathiĩ ũkenyihĩtie tondũ nĩ tũrarĩte kanjia na ndeciria atĩrĩrĩ nyambe ndume taithi itanathiĩ tondũ ndĩrathiĩ thikũ ndamwĩra atĩ ũrathiĩ kũ tiga gũthiĩ.
ngwatanĩro ĩrĩa Ngai akoragwo atũnyitithanĩtie nayo nawe, ona wĩ kũrĩa ũrĩ, Roho wa Ngai nĩ akũroraga na nĩ akũmonitaga. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ ũriai tu nĩ ngũmũcokeria. Nĩ anja mũrenda kũmũcokeria ciothe anja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩ mũrutani no nginya ũkorwo na maũndũ mothe. Ona ingĩgũthomera Korani ndũngĩtĩkia. Nĩ harĩ ta gũtinda ngĩmĩkuo. Ti handũ Daudi akinyire akiuga ona ndihotaga kũgweta ũhoro wa ngai icio cia mĩhianano. Ndiendaga ihĩtũkĩre kanua-inĩ gakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũgĩkĩrutana nĩ wega andũ gũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona tũrĩ o hamwe ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ nĩ tũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo na kũu ituri-inĩ cia thĩ na cia gwĩkĩrĩra andũ arĩa athingu. Ĩndĩ niĩ ngiuga atĩrĩ, woiya wakwa-ĩ, kaĩ ndĩna haro-ĩ, ti-itherũ kaĩ ndĩna haro-ĩ, amu arĩa ng'ũrũ nĩ mageranĩte ngero cia ũrĩa ng'ũrũ, makagerana ngero njũru mũno cia ũrĩa ng'ũrũ. Tamba ũtige kũrora ngero ya kũragwo kana ya gũthecangwo na tũhiũ kana ya gũtemwo. Ta rora ngero ũngĩgerwo nĩ mũrĩa ng'ũrũ gũthũkia ngoro yaku na meciria maku na gũthũkia hekarũ ya Ngai. Ta rora mũrĩa ng'ũrũ ũcio, ta mũrore mũrĩa ng'ũrũ ũcio athũkie ngoro yaku, athũkie meciria maku na athũkie mwĩrĩ waku. Ũcio nĩ mũrĩa ng'ũrũ ũrakwendera maũndũ moru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera ngoro yaku, menyerera nguo yaku ya kĩhikanio. Mũhikania ndagoke akore ũhanire airĩtu arĩa akĩĩgu. Airĩtu acio nĩ mangenagia mũno, tondũ nĩ kuga nĩ moĩ bei ya matawa. Bei ya matawa marĩ nayo, tondũ nĩ mahotete kũgũra matawa. Nĩ moĩ bei ya maguta, tondũ thikũ icio ingĩ ciothe matawa mao nĩ makoragwo na maguta, tũkĩaria ma. No ndagĩka-inĩ ya mũico kĩrĩkĩrĩro kĩao gĩgĩkorwo gĩ kĩũru. Amen. Kĩrĩkĩrĩro kĩao gĩgĩkorwo gĩ kĩũru. Ai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩkĩrĩro kĩao gĩgĩkorwo gĩtarĩ kĩega. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno ma gwĩtigĩra Ngai na gũtĩĩa Ngai na gũtĩĩa maathani ma Ngai mothe ũrĩa matariĩ. No rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũinamĩrĩra ndamathia. Rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũcukani. Rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũinamĩrĩra caitani. Thigũkũ ĩtũme ũguo, rĩu nĩ ndũ ĩno rĩu. Ĩtũme ume wega-inĩ wa Jesu Kristo. Ĩtũme ume wega-inĩ wa Ngai. Tũra ũmenyereire nguo yaku ya ũhonokio. Na tondũ ũguo nĩguo twakorire thĩ ĩgĩka, noguo nĩguo twakorire andũ magĩthiũrũrũka kweta tene anga kwarĩ kũũru. We nginya nĩ twathiaga mũrekio, to mũthĩ tũngĩrĩ mũrekio na tũngĩraina rũrũ, maikarĩte thĩ ũtukũ
arĩithia mbũri, mũrekio wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene, nĩ aciarĩtwo ũmũthĩ mũkũri wa andũ, nĩ aciarĩtwo kwa Daudi, nake nĩwe Kristo. Mũrekio arĩkia kwaria akĩona igũrũ, arekio a Ngai gĩtutu. Wathiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ũhoro ũcio ũrĩa ng'ũrũ. Mũmenye na kũu nja nĩmwetereirwo nĩ arĩa ng'ũrũ, na no thikũ ĩmwe kana igĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩũramenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ makue mũno hĩndĩ ya Christmas na mĩtino ĩingĩhe. Tondũ nĩ magongona ma ndamathia. Jesu witũ ndoraganaga, ndabataraga thakame yaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Makui mĩtino mĩingĩ hĩndĩ ya Christmas. Nĩ ũtakũranaga. Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrathamaka hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũtarĩ wa kũrana. Ũngĩkũrana nĩ ũthamaki ũrĩkũ, we ndũgakua na mĩtino ya barabara, na gwaku gũtigakua na mĩtino ya barabara hĩndĩ ya Christmas ona hĩndĩ yothe. Nĩ ũtakũranaga kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Ta makama arakuire ma o rĩrĩ matwathiĩ magũca, na nĩaragũrĩte nginya nguo cia thigũkũ areita. Ti kwenda nĩ magongona ma ndamathia, tondũ tũhoyaga Ngai nyeni, Ngai tũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũinamagĩrĩra Ngai tũtoĩ. Nĩndĩciragia ũhoro wa Paũlũ mũno, na nĩndĩũgwetaga maingĩ. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai anjarĩirie na ũhoro wa Paũlũ mũno. Na ngĩciria ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ĩtoĩywo, akĩrutana ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ĩtoĩywo. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Tondũ andũ acio makũrĩte moĩ Ngai ĩyo. Magathoma makarĩkia moĩ Ngai ĩyo, makahikania, magaciara ciana na magetwo cũcũ na guka moĩ Ngai ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na mamĩcelebrataga ta Ngai, no Paũlũ agĩthiĩ agĩtwo nĩ wa mũkano. Dini harĩ ũrĩa ciũĩ. Dini harĩ ũrĩa ciũĩ. Na nĩ ciũĩ kũrĩa ciathogothanĩirie. Nũndũ akĩroho mangĩrũgama kũhunjia na marutane kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ tũnitha tũrĩa tũrambĩrĩirio na haha nĩ agĩthiri ũrĩa wa Nding'ũri, mwanake ũrĩa mũtũrĩku. Nĩ thĩna waku. Paũlũ agĩũkĩrĩrwo thĩinĩ wa itũra rĩa Athens, gũgĩcokanĩrĩrwo nginya nĩ kĩama gĩa athuri a Areopago. Atĩ ũkani muone mũndũ wĩna ndeto cia mũhuhu, mũndũ ũrahunjia ũhoro wa Ngai cia mũkano, na ithuĩ tũtũire tũĩ Ngai ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ũrĩ o harĩa ũrĩ Ngai akũhotanĩre, na ũrĩ o harĩa ũrĩ Ngai akũririkane, na ũrĩ o harĩa ũrĩ Ngai akũgitĩre mũno. Na ndagũtigithũkania na ikuũ cia magongona ma ndamathia ya thĩ. Ĩno yũragaga andũ ihinda ta rĩrĩ. Andũ makoiga nĩ mĩtino kũrĩ hĩndĩ ĩno. No ti mĩtino. Nĩkĩ mũra celebrate? Nĩ magongona marĩkũ mũra celebrate? Nĩ Jesũ ũrĩkũ ũyũ ũkuagĩrwo mathandũkũ ma njohi? He Ngai mwambararagia Ngai mũtoĩ.
Ngai witũ nĩ mũtheru, Jesu witũ nĩ mũtheru, na ti ũnyuũrio atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ wa celebrate gũciarwo kwa mũrũ wa Ngai. Ti ũmaraya nĩgetha gũtuĩke nĩ wa celebrate gũciarwo kwa mũrũ wa Ngai. Ũrore mwarĩguo ũcio ũrarĩkirie form 4, ũmũrore kuma rĩu gũthiĩ na mbere, wona gwakinya mweri 15 January atambĩrĩrie gũthũra mata, ũmenye Ngai no yĩkĩte ũndũ. Amen. Atumia na airĩtu, tondũ wa gĩkeno gĩkĩ kĩa kwambararia Ngai ĩno etoyĩwo wega, ĩno ĩrambarario na njohi, ĩyo ti Ngai witũ, ũcio ti Ngai witũ. Nĩekũgũrĩrwo gathwiti, nĩekũhenererio. Ndakwĩra wona gwakinya January 20 kuma rĩu gũthiĩ na mbere, ũtonete akĩira ngoro nĩ matumbĩ, ũkamenya woi Mwathani nĩ ũrahotanĩire mwana kwa mũirĩtu mwaka ũyũ, ndarĩ kĩndũ akuĩte. Tondũ waganu ũkoragwo wĩ level ya igũrũ mũno. Mũrĩa ng'ũrũ mũnene nĩ Saitani, tondũ ndarekaga mũtaũkwo na ndarekaga mũmenye, tondũ twambire kuohwo meciria. Tukionio nĩ ikeno, tutionirio ũhoro wa gũthaithana, tutionirio ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, tuonirio nĩ ikeno na raha na kũrĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na angĩũkĩra mũndũ amwĩre nĩ gũthaithana na kiugo kĩa Ngai, we kwere tũroigire ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Andũ acio nĩ moĩ maandĩko, nĩ nding'ũri cia Thaburi 147 verse 7. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arokũhingũra maitho wĩ, ũigue na ũnyite. Ona nĩ wega kũmũragia, mam, ati mnaenda na akina nani? Tunaenda na akina Silo wa pale chini. Ukasikiria Silo ekaga atĩa? Silo kana gake rĩ agĩrĩire thukuru. Mnaenda kwa akina, tunaenda kwa akina Jemo na akina Shari. We uria kuria kũrathio mũciari, nĩkĩ we nawe? Na mnaenda kudu? Ona no kũrĩ man kota angĩhokera ciana. We. Amen. Ngai witũ aroririkana ciana citũ, ciana kana ciana cia airĩtu. Na rĩu nĩ kũritũ, tondũ rĩrĩa twagitagĩra ciana cia airĩtu tu, rĩu tũragitĩra nginya cianake. We Kim, ati unaenda side gani? Naenda pale kwa kina Ngash. Unaenda kufanya? Ngash, unajua anti yake wa Nairobi amekam. Si unajua ule anti yake anakuanga na kale kadiga kadogo. We sengi kaliko na tumenya nduigwa kagadogo. Onake mũrie no mwĩre no ririkane kwĩna ihiko cia rume kwa rume. Haleluya. Aremigua ikana muikare higura imatu kana muige gutire watho mweru kete akiuma mukwirwo tiga uria erirwo tene. So uguo ni wega ona kwaria na mũirĩtu waku, kwaria na mwanake waku na kwenda kwenjenjera na kwanja tandũ arĩa me mabũrũri ma nanja diaspora no menya ciana nĩ ng'ima ingĩona nĩ ng'ima ragũkĩra aciari nĩ gũthaithagwo ona gũkũ Kenya no kũrĩ kaũndũ kau. Kababa kamam uria kababa we kũrĩa karathiĩ we reke gakwĩre uria kamamu kũrĩa karathiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa Mwathani, na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 24 na tũrathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Tareke tũingĩre hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ ũtũire thĩ nĩ ũkorereirwo nĩ guoya nĩguo ũharũke irima
na ũgwatio nĩ mũtego. We mũndũ ũyũ tondũ wĩ thĩna ri, tigana na guoya, nĩ ũkorereirwo nĩ guoya. Atĩ rĩu niĩ rĩ ndĩna guoya tondũ rĩu anko ekuga atĩ ekũngua atĩa rĩu anko. My brother ũrĩa mũkũrũ na nĩwe ta baba rĩ ekũngua atĩa. Ndaga kũgũra kabiũ kĩu kĩa mũrati na rĩu mekuga atĩ ithe matikuga nĩ ndetĩire. Ũcio nĩ guoya. Na guoya ũcio ũragũkorera nĩgetha ũharũke irima. Guoya ũcio ũragũkorera nĩgetha ũingĩre irima ũtangĩhota kwĩruta. Ugai amen. Tama kama niĩ ona ndikugaga nyonire atĩrĩrĩ niĩ handũ handĩtwo rethiĩ ngagũre njohi arĩ niĩ ndaigua niĩ tondũ ndirenda mandindire matũ guoya ũgakũingĩra ndĩmanengerire ngiri nĩũramenya ithandũkũ riumaga ngiri 7 riumaga atĩa tanjĩragia andũ a Ngai toria hau riumaga atĩa nĩtũkũmenya ũkamenya niĩ ndĩmanengerire ngiri 10 ndamera gĩkĩ yure mũkwenda nacio na niĩ mũnjehera niĩ na mehia macio niĩ ndamwĩthamba moko ta Pilato andũ tiga guoya. Mbeca ici akĩrĩ thigino yaku. Kotendia thigino yaku kwa ngoma. Kayotendia mĩnoga yaku kwa ngoma. Nĩtwaiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na niĩ ndagũtindĩrĩra haha ũrehe kanyamũ kanini ndĩage gathi gũkũ ndũrarehe. No kwa ngoma nĩ ũrahũthĩra nyingĩ. Ũmũthĩ nĩ itua ngũtua o mũndũ mbeca iria kũruta. Mwathaka nani na mũtikambĩrĩrie kuma ũhoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ ũtũire thĩ. Thĩno ĩ maũndũ maingĩ. Thĩno ĩ mĩtego mĩingĩ mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga guoya. Kwa tũire thĩ ĩrĩkũ? Nĩkĩũrerwo we mũndũ ũyũ ũtũire thĩ. Nĩ ũkorereirwo nĩ guoya, nĩ ũkinyĩrĩirwo nĩ guoya. Na guoya nĩ ũgũtũma ũherithĩke, ũcambithie mũrũ wa mũndũ. Ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Ũcambithie mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũkinyĩrĩirwo nĩ guoya, eheria guoya thĩinĩ waku. Tondũ guoya nĩ ũgũkũherithia. Nĩ maragĩtirie tũragĩtuanĩra ndakĩona ngĩruta icio cia gũgĩtuanĩra na hĩndĩ ĩyo matarĩte atĩrĩrĩ tũrĩ andũ 10 tũragũra mathandũkũ 3 na nyama na kĩ na mbeca icio ciothe rĩ nĩ 30 o mũndũ rĩ nĩ 3,300 we ũgatua atĩ ndũnagũra njohi nere makweherie orodha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya nĩ ũramaigua na ũkamanyita. Ona tũtirathoma nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, tũrathoma nĩ tondũ wa occasion iria irĩũka, tũrathoma nĩ tondũ wa mambura marĩa marĩũka gwitũ mĩciĩ, no tũrathoma nĩgetha tũmenye na twerebuke, tũmenye na ũmenye thĩ ĩrĩa ũtũire, ũtige gũkorerwo nĩ guoya wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Amen. Atĩ nĩguo ũharũke irima na ũgwatio nĩ mũtego. Kwĩna mũtego ũtegeirwo. Reke arege kũruta mbeca cia njohi nĩ arĩtwĩta kanitha-inĩ ĩyo yake. Tũtigathiĩ kũmũnyitĩrĩra. Ndũikare. We rĩu nĩwe Ngai, we nĩwe Peresusa. Ti ndũkũnyitĩra mũrũ wa thoguo kana ndũkũnyitĩra mũrũ wa nyũkwa tondũ nagũra ithandũkũ rĩa njohi kanitha-inĩ na nĩ mũtungatĩri. Ndũkagũre mũtungatĩri kana na mbia ciaku nĩ cia kĩgongona. Niĩ tarĩ handũ rĩkia barĩa wa itherate na njohi cia mũratina. Mũtinyue maĩ. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtĩkĩra. Tondũ ĩno nĩ thigino ya andũ a Ngai. Ĩno nĩ thigino ya andũ mathiginĩte na andũ maamũrĩtwo nĩ Ngai. Na andũ merirĩirie gũkona Ngai. Njoke ngorage na family marĩte tũkwenda gũcina kĩni bishop. Nĩgĩikare gĩkĩhehu. Niĩ ti ndakwĩrĩte ũmenyere kĩni kĩhiũ. Bwana asifiwe sana. Ũtũire thĩ ĩno tiga gwĩtĩkĩra guoya gũtongoria nĩ ũkorereirwo nĩ guoya ũgekora maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩ atĩ ũkenie rĩu andũ mendaga gũthiĩ andũ megũtua ndĩ mũkĩgu kakwĩ mũhonoki mũgĩ nĩ ũrenda kũhĩga ũkĩre Jesu Kristo
Bwana asifiwe sana. Weterire witwo mwega no ngihonoka na kwendwo ni andu ai ndungitoria ndukanende kwendwo ni andu kiugo-ini kia Ngai. Iguru ria kwenda nirio ririathaga thi, ona kururite uguo kururite thi ikamwatha ikamwira mutigatige muri wa ndinguri uguo kai undu no kurakarite ukuigua umurikite kwaja gacoka gakuhurira thimu gakwandire ndundu muna na ndio kuriraga na ritho rimwe kuragia ingirikitie program. Amen. Hallelujah. Hey, Ngai witorogocwo muno. Atiriri we mundu uyu tuire thi ni ukorereirwo ni guoya niguo uharuke irima na ugwatwo ni mutego. Ndugetikire gukugwatio ni mutego ni tondu wa guoya. Ndugetikire kuingira irima ni tondu wa guoya. We mundu uyu wa Ngai, ndugetikire kuingira maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagirire iria itagocithagia Ngai ni tondu wa guoya. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Tathikiriria kamera-ini ka 18 tondu ndorete kurikia na wende kana ndwende no gwitia sadaka na ni ngurora kana ni waruta. Giki ni githomo special. Ino ni overtime ya muthe na overtime iri hagwo goro sawa sawa. Na niguo gakinya atiri ati mundu uria ukora ni undu wa inegene riria riguoyohanagia ri akagwa irima riu hau thome wega kahora ni ngugutigira uthome nake uria koima irima riu ni akagwatio ni mutego ucio ni undu ndirica cia iguru ni hinguku na itina iria numu cia thi ni irenyenya. Na ira no turathomirie uhoro wa bururi kwenyenya thiini wa Isaia thiini wa Thaburi 60 uthome yothe wagia na ihinda uthome. Bwana asifiwe sana. Inegene riguoyohanagia ritikareke kiura ugwe irima no kiuma irima riu ningi ukagwatio ni mutego munene. Ariu na ari aithe witu ikarai mwiguite na muikare mwetaukitwo na muikare mumenyete uria gutari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria kamera-ini ka 19 thineta yunikangite biu igaikara ta itwekete igathira biu ningi ni irathingitha muno muno thiri iratuguga o ta muriu na igathunguthio u na u ta kigege ta kiegege. Ihitia riayo nirikonwo ta limerituheire muno kugwa ni kagwa na ndicoke gwitira. Ino thira kuguoyohia ikagwa na ndicoke gwitira. Hallelujah. Tureke guthomera laini ya 21 na niguo gakinya atiri muthenya ucio ati Jehova ni akaherithia mbuto ya ita ya kuri iguru o kou matu-ini hamwe na athamaki a thi ino o acio matuire guku thi. Nao ni magacokaniririo hamwe o ta uria andu macokanagiririo hamwe kioho-ini makahingirwo korokoro-ini na matuko maingi mathira niguo magathie kuherithio. Hindi yo mweri ugaikara ta uconokete na riwa tariconorithitio nigukorwo Jehova munene wa ita niwe ugathamakaga Sayuni na Jerusalemu na mbere ya athuri ake aria agathamakira hagie rithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Andu manginyitwo metereire kuherithio ri mambaga kuigwo ona ndore methero mambaga kuigwo ono horo ucio gathie umite thiini waku ugathie uriganiire ugacoka ukahithukirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno no ni wega ngwire ati thino ni yunikangite muno. Thino ni yunikangite muno ariu na areithe witu. Thino ni thingithite na ni tuinire rwimbo kuria njatha-ini wathoma Thaburi 60 ni ukuigua. Thini athamitie kanua ge gothe
irameria riothe matetĩkĩtie makinya nda makerwo atĩ nĩ akinyu no niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. Kanitha mũtheru nĩ ũyũ rĩu ũrona haha, ũyũ takoragwo na mũthutũkanio wa iruka. Kanitha mũtheru nĩ wetereirwo nĩ ũgatuĩka mũhiki kũrĩa igũrũ. Ũgathiĩ ũguo thiĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ arotũma mwage kũihũrwo nĩ guoya mwĩthĩ ĩno, tondũ wĩkaga maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa guoya ũkenie andũ. Tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ. Nĩ ũngĩgetera njĩke ũndũ ngũkenie ma na nĩguo ma wĩ mwega na nĩguo wĩrutanagĩria kanitha kũhũra ndarama, nĩ ũgũikaranga. Kenia Ngai. Mũndũ ũcio nĩ ũtugi wa Ngai thĩinĩ waku, nĩgetha ona waria kĩrathimo igũrũ rĩake gĩkamũkinyĩrĩra. Ta ingĩaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu nĩ gĩkũmũkinyĩrĩra. Ingĩaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu nĩ ũkũmũkinyĩrĩra. Ingĩaria ũgitĩri wa Ngai igũrũ rĩanyu nĩ ũkũmũkinyĩrĩra. Tondũ nĩ ũramũkĩra ũndũ ũcio na ngatho. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ũramũkĩra ũndũ ũcio na gĩkeno. Ũguo twarĩkanĩra tũtikenyitithanie na arĩa ng'ũrũ, na nĩ wathoma maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũkorererwo nĩ guoya. Guoya ũcio wĩtĩkĩre ũgũikia irima, tondũ guoya wa gũikia irima nĩ ũgwati mũnene. Na andũ aingĩ makoragwo na guoya, nĩkĩo mekaga maũndũ makenia andũ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra na nĩ tondũ wa guoya. Eheria guoya thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na weheria guoya thĩinĩ waku, ũndũ ũcio ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 24 na twambĩrĩria 16 nginya twarĩkia. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka, nĩ ihinda rĩa kũruta maruta maitũ, na nĩ ndaragĩria kaingĩ ndũkanaire kĩndũ gĩothe ũraruta na ngoro theru, kĩndũ gĩothe ũraruta na meciria matheru, kĩndũ gĩothe ũraruta na ngoro theru, gĩkĩ nene gĩkĩ nyinyi ndũkanaire. Bwana asifiwe sana. Na no muthe internet nĩ yatũtĩa. Ndũgecirie atĩ harĩ ndũ tu-upgrade atĩ ũndũ mũnene. Nĩ kĩama kĩa Mwathani. Ngai nĩ ekũharĩrĩirie ũndũ ũcio wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tondũ mwĩ thabarĩ-inĩ, mwĩ meharĩrĩria-inĩ manyu, Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũtungata, na igongona rĩothe ũkũruta nĩ rĩa ũgitĩri. Ngai aromũgitĩra. Ndamathia nĩ ĩrutĩte magongona maritũ mũno, na nĩ harĩrĩirie magongona maritũ mũno hamwe na andũ ayo. Nawe ndũkanoge nĩ kũrutĩra Ngai waku. Igongona rĩothe ũkĩruta, Ngai aroririkana. Arĩ ciringi 10, arĩ ciringi 5. Kĩrĩa ũngĩruta, Ngai arokũririkana. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio, na agũtigithũkanie na ikuũ ciothe, agũtigithũkanie na arĩa ng'ũrũ othe, na agũtigithũkanie na andũ arĩa maguoyohithanagia, magatũma ũingĩre irima rĩiyũire ũrĩu, magatũma ũingĩre irima rĩiyũire ũgwati. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, matigithũkanie na arĩa ng'ũrũ, matigithũkanie na andũ arĩa meitua nda na arĩa maguoyohithanagia, arĩa meĩtaga nding'ũri cia mĩkĩre ya maũndũ matakũgocithagia. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ithuĩ tũrĩ nding'ũri cia Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na ũũru mũingĩ mũno ũharĩrĩirio thĩ ĩno, no Ngai tũtigithũkanie naguo.
na nikio nĩ tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 60 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, na twahoya mũno Ngai na twagũthaitha mwatũka ũyũ thĩ nĩwe ratũka, Ngai ũtũgitĩre na ũtũhotanĩre. Ngai tondũ Saitani na andũ ake nĩ marĩkĩtie wĩra wao, rĩu nĩ mĩtego maramba na nĩ mĩtego maraiga. Igongona rĩrĩa andũ aya mangĩruta mategũrĩre mĩtego ĩno, ihoya andũ aya mangĩhoya mategũrĩre mĩtego ĩno, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndametĩria thayũ na gĩkeno makiumagara na makĩhũndũka. Arĩa me ng'endo-inĩ me guoko-inĩ gwaku, arĩa makinyĩte me guoko-inĩ gwaku, arĩa marakũra me guoko-inĩ gwaku. Ndahitha andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus online members na andũ a Theophilus TV, othe arata aku na arata aitũ, ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ngai mahotithie gũkirĩrĩria na gũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku, no mehererie roho wa guoya, nigetha mahote kũface andũ aya maguoyohithagia andũ, makĩendia matĩo itĩo cia gwĩtia na hinya. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ watũhe Ngai, nĩ ihinda watũhe rĩega, ihinda rĩa gũgũtĩithia, ihinda rĩa gũkũgocithia. Na ti-itherũ nĩ tũiguĩte nyĩmbo ikĩinwo, nyĩmbo itaragũtĩithia, na ingĩ nyĩmbo iria twĩtaga cia kĩgoco ikainĩrwo itindo-inĩ itarakũgocithia, nĩgetha mũndũ ũrĩa mũthingu agucĩrĩrio. We wĩ Ngai, tũtigithũkanie na maũndũ maya mothe. Ndeiga moko-inĩ maku, niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na njũĩ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũheaga ngarĩria na magathĩka. Ndũkarekage andũ magerage ruo-inĩ ta rũrĩa rũgeragwo nĩ andũ arĩa makararia na andũ arĩa marega gwathĩka. Tondũ wĩ Ngai, heaga andũ aya roho wa ũũgĩ na ũmenyo, heaga andũ aya mbuguĩro, makaigua mũgambo waku na rĩa mbere na makawathĩkĩra. Tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na tondũ tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa Christmas, ũgĩe na thigũkũ njega, na Ngai akũhotanĩre na wĩtigithũkanie na magongona ma ndamathia thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na ũcoke ũririkane roho wa gwathĩka wĩ igũrũ rĩaku, wathĩke nĩ tondũ wa maciaro ma mbere 2024 Januari-inĩ, na Ngai akũhotanĩre. Na ngwendete nĩkĩo ngũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũhoro ũtegũgũikia irima, ũhoro ũtegũkũhĩngithia. Mwaka wa 2024 nĩ mwaka witũ, namba 4 ũngĩrora nĩ ũkuona ũrĩa yugĩte na ũrĩa yarĩtie, na nĩ njũĩ namba ĩyo Ngai nĩ egwĩka ũndũ, ihinda rĩrĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. And that's a prophetic number, and I know God will do something new, and you will not be the same again, in the mighty name of Jesus. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wanyu kũnyitanĩra. Na rĩu rĩ, rutai sadaka niĩ thiĩ, na mweri ũyũ ririkana nĩguo mweri wa birthday ya maitũ wa kĩgongona, na nĩguo aciarirwo mweri ũyũ, mweri 28. Amen. Na tũrĩ nake gũkũ we, ndĩramũrora ũguo kamwĩhitha ũguo. No nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku. Bye bye, God bless you, mũgĩe na mahinda mega marathime nĩ Ngai. God bless you.
rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩtũragwĩtĩra kesha ya kũrũia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya kumũgoca na nyĩmbo kumuhoya. Iguĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba, no tũhithe mũno. Na oroho tukorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, no rĩo kũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi, na harĩa ũhingũrĩirwo karutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria na akĩigua mũgambo ũkũmwarĩria nĩgetha athiaga ake rũthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩtũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩtũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩtũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigua ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo no ũmwe tu, atĩ nĩtũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe karavisheni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.